It's a sad morning. Kenya ni marĩkia gũcakaya ndeto cia kĩeha ireketie gũtũnga two top gospel artists and ministers, one being involved in a tragic road accident na ũngĩ agĩtũngwo nĩ gĩkuũ gĩa kĩeha mũno. Na oho nĩtũgũtukĩrora update on Njeru Thika ndeto arĩkia kumbũra we mwenyewe. No mbere tukĩanjia na the tragic news and accident yarĩkia gũtũnga mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca John Praise Waweru nĩarĩkĩtie gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara, which appears to have happened early this morning kulingana na post ĩrĩa arekereirie mathaa manini mahĩtũku, where his car was badly wrecked, ikionekana as though it was hit from behind, but by God's grace he is well. Ndanakorwo akĩgurara mũtino-inĩ ũyũ, and we thank God for saving his life, na pole sana to him for this early morning accident. Na rĩu tũkaingĩra kũrĩ ndeto ĩyo ĩngĩ. Njeru Thika nĩarĩkĩtie kumbũra nĩegũkorwo agĩcoka bũrũri wa India, kũrĩa atanakorwo agĩtarĩria gĩtũmi hasa nĩkĩ gĩake gũkorwo agĩcoka just a few months thutha wake gũkorwo acokeire gũkũ bũrũri-inĩ after the surgery and the treatment in India. Now he has revealed at the end of April nĩegũcoka India, kũrĩa nĩahoya Akenya mathiĩ na mbere na kũmũhoera, na oho agĩtheria ndeto ciĩgiĩ chemotherapy, where he has now revealed he has been on chemotherapy, oral chemotherapy, but for now ndangĩhota gũcokia ciũria iria andũ menacio, akĩhoya mamũhe kahinda on 5th April hĩndĩ ya igongona rĩake nĩagakorwo agĩcokia ciũria iria andũ menacio. Take a look at what he has revealed. Ninaulizwa maswali mengi, but tungoje tu 5th April nitajibu maswali. Nitakuwa pale Bruce Springs on 5th April, tutakutana hapo Bruce Springs. Kindly msikose kuja 5th April, hapo ndipo tutakuwa na event ya Thanksgiving, na nitakuwa ninarudi India end of April. Kwa hivyo isipokuwa nitaconfirm kesho. Nimesikia kama it might be expanded, but sija confirmiwa end of April. Nimekosa tu kujua the exact date kwa sababu ya ndege, bookings za ndege. Otherwise muendelee kuniombea na mimi nitawaombea, muendelee kuniombea. Ulipewa, asante sana. Yeah, but mimi niko na, maybe wale watu wanajua mambo na oro. Mimi sikupewa ile ingine. Ni nani sikuona? Yeah, sikupewa ile ya sidano. Nimepewa ile oro. Actually I'm doing it. Wale wanauliza maswali kama hayo sio mbaya kuuliza. Niko na hii dawa ndio ninafanya nayo oro chemo. I'm doing oro chemo. Yangu ni oro. These are the madawa zenye natumia. Na rũkũrĩ some sad and painful news. Akenya nĩ maracakaya na family ya Sammy K na mũno makĩria mũtumia wake Pastor Sue Matheri. She has sadly lost her mother. Ndeto arĩkĩtie kũrekereria kũgera rwenda rwake rwa Facebook with a very painful post akiuga, my mama has rested, it is well, may cancer also die in Jesus name. Very sad news. Na Akenya aini na the entire Gikuyu fraternity nĩyeyumĩria na njĩra nene mũno kũmĩrĩria Pastor Sue Matheri and also Sammy K and the entire family ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May their beloved mom rest in eternal peace.